Ururu wa matunda ma thakame mugunda-inĩ wake tikio kia mundu ũngĩ wothe, no nĩ thithino yake nĩ amu erutagira wĩra wake we mwene na ũrĩa erahagĩra maũndũ manene kumana naguo. Aingĩ mamwĩta mwarimũ kumana na wĩra ũrĩa arutĩte kwa makĩria ma mĩaka 30 na mũthia akĩrĩkia mĩaka yake ya ũtungata na akĩingĩrĩra ũrĩmi. Kũririkana mũthenya wakwa wa kũritaya, nderire arutani arĩa ndatigaga wĩra-inĩ atĩ niĩ ti kũritaya ndaritaya, nĩ wĩra ndacenjia nyume wĩra-inĩ ũyũ si ũrĩa ũngĩ. Na wĩra ũrĩa ndacenjirie ndaumire ndatiga ũrĩa wĩra wa ũrutani, ndokire wĩra wa kũrĩma matunda. Nĩguo gũtaũkĩrwo makĩria ciĩgiĩ ũrĩmi ũyũ, Ndirangũ agatũtarĩria mũhandĩre wa matunda maya. Wa mbere harĩ mbegũ iria wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhanda ka ũgĩita natharĩ-inĩ, nĩguo mauma natharĩ-inĩ wĩkĩre tũratathi-inĩ tũu transplant mũgũnda. Na hihi nĩkĩ kĩbatarĩkanaga ũrĩmi-inĩ ũyũ? Wa mbere nĩrĩkwenda thumu na ndũngĩrĩtingĩũka wega biũ ũtarĩ na thumu. Wa kerĩ nĩrĩkwenda maĩ, itunda rĩrĩ rĩa thakame nĩrĩnindaga maĩ maingĩ mũno, tondũ na rĩrĩa tũkũrĩkĩra nĩtũtũmagĩra ta kiumia maita merĩ. Twauma kũrĩ maĩ rĩa gatatũ nĩ ndawa. Naguo umithio wa matunda ta maya ũtariĩ atĩa? Mũtĩ ũyũ reke tuge itunda rĩrĩ rĩa thakame rĩ, tikita ya kerĩ ũguo na ya gatatũ rĩ, gĩtina kĩmwe nĩgĩkũhota gũkũhe ta matunda reke tuge kuma 100 kinya 203. Yandirwo na thoko ya Karatina ĩrĩa yo ndĩragũrĩrwo kilo ĩmwe ta ciringi 75 ũguo. To matunda ma thakame tu Ndirangũ akoragwo akĩrĩma nĩamu matunda mĩthemba mĩingĩ marĩ mũgũnda-inĩ wake. Rĩu ũngĩrora mũgũnda ũyũ ndĩna apples, ũngĩrora mũgũnda ũyũ ndĩrarĩ na passion, ũngĩrora mũgũnda ũyũ ndĩna matunda ma haci mĩtĩ igana ũna, ndĩna buete mĩtĩ igana ũna, na ndĩna makandania, ona itina cia kahũa rĩ ndĩna cigana ũna iria ndungataga. Mageria no mahota na Ndirangũ agatarĩria anageria ũrĩmi itĩna rĩa mbere, no gacerwo kĩa gũkinyanĩra no we ndaigana gũkua ngoro. Ngĩambĩrĩria na matunda ma passion marĩa manjũkĩte wega biũ, gĩcoka matunda marwara ma passion ngĩingĩrĩrwo matunda ma thakame. Kumana na kĩo kĩa Ndirangũ mũgũnda-inĩ, arĩmi makorio kwĩrutanĩria makĩria harĩ kwĩyethera ũboco kumana na ũrĩmi makĩria ta ũyũ wa matunda nĩ amu umithio waguo nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũkĩringithanio na ũrĩmi wa irio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.